nĩwonaga andũ othe aini ona worship team ya kanitha pride taki au mendete waganu ni ona me kanitha-inĩ matongoragia ainaga ũkona kanua gakĩina ũkona kanua karaina no ni njangiri ũmaraya ũkoragwo nao tondũ matũkĩtie ithe nĩmeroragĩra gwakwa kanitha ngamerorera ũguo ũkonera marehanire igũrũ ndigagĩrĩra marekanĩra atĩrĩrĩ ũkwanjia kũina ũinirie nyĩmbo cia Gĩkũyũ na ũyũ ũngĩ ũkĩinirie cia Gĩthwaĩri nake ũngĩ ũkĩinirie tũcoke twanjie na worship tuinirie yani makabangana wega mũno Saturday no rũciũ ũrĩa ũranyita microphone ya mbere mũtikomiona rĩngĩ athiaga athiĩte kwariga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta mbere matiekire ũguo haya Emuru Andikiri rĩ matiekire ũguo nĩkĩ karaũ nĩ ngũkwĩra ũmũthĩ tondũ ĩyo nĩyo thiri Mũgĩkũyũ atarĩ aramenya Ol Kalou ta Google na thimũ yaku ndĩnayo haha ta Google ĩtwa Ol Kalou meaning of Ol Kalou rĩu kũnyita bũrũri ũyũ na nĩ nginya ũnyite Aberdare ũmĩrutĩre igongona nĩwanyita thina mbere na kũgungu nĩgetha ũmĩrutĩre igongona warĩkia kũnyita Ol Kalou nĩwanyita Aberdare warĩkia kũnyita Aberdare nĩwanyita Kenya mbara ĩrĩa yothe ĩngĩarahũka kũgiria mũthũngũ ahande kĩgongona gĩake kĩa New World Order nĩyathira rĩu ũcio nĩguo ũrarutwo nĩ Kabogo nĩguo ũrarutwo nĩ Moses Kuria nĩguo ũrarutwo nĩ acio me kũndũ kũrĩkũ nĩkĩo gũtirĩ kĩndũ matangĩhũthĩra marenda kũruta billion marutĩte rĩrĩ maruta birioni 1.2 marahũthĩra 1.2 billion ririkana Gachũgũ nĩagwetete ũhoro wa 1.2 kĩgongona kĩa 1.2 rĩu arenda gũkĩhanda na Mũgĩkũyũ wa Ol Kalou meaning ya Ol Kalou ĩrauga atĩrĩrĩ it translates to a place of big ants in the Maasai language Muthwa the name refers to a bustling agricultural township in Kenyan Highlands which serves as a capital of Nyandarua County located in the former Central Province. It is nestled between the Kirondo and Mokoyo rivers about 40 kilometers east of Nakuru. The region is widely known as the land of milk and honey and acts as a major economic hub for produce like potatoes and dairy. Yes. A land of milk and honey. Ugo kana nini ko? Ni nyada. Ereto ne nest. Todo marahũthĩra figure ya 1.2. Todo ni 1.2 billion. Iria Gachũgũ augĩte araka kanitha ya 1.2. Araka kĩgongona kĩa 1.2. Ya kũrĩa State House. Nĩwanyita rĩu basically nĩ Mũgĩkũyũ ũrenda kũgũrwo kĩa hinya na Nyandarua nĩyo kũdetermine direction ya Mũgĩkũyũ twambe tũtige mbara twambe tũtige maũndũ tũkanio let's think about the country na nĩkĩo ona ndaheana ũhoro ũcio wa Nyandarua tondũ Nyandarua andũ marona campaign ti campaign is a global mission it's global nĩ mũbango wa thĩ ng'ima na mathi matuĩria mabu-inĩ ciao rĩ niho mariaraicire twambe twanyita Nyandarua nĩ twanyita Mũgĩkũyũ nĩ twanyita Kenya nĩ twanyita Africa nĩkĩo Ebola ĩrarehetwo na gũkũ na haha ũguo ũramĩigua rĩu nĩguo ndoragia kayathire ya expire twatũra tũinĩirwo mahota kũgũtha Iran rĩ tondũ Iran mendagwo macaini ngirimiti ĩrĩa yendagwo ĩcainwo na ya effectagĩrwo kuma Mount Kenya mwena wa Nyandarua mwene wa kĩrĩa wananyukie Mwangi wa Kamau nĩrĩo rĩtwa rĩakwa Mũnjirũ wa mbarĩ ya ng'ondu harika rĩa wathani ndĩ wa Mwangi na gĩtĩo kĩnene mwĩrori wa kĩmũrĩ gĩa Thingira njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana ũrĩ nja wa bũrũri wa Kenya ndĩhoke mũrĩ na thayũ na Ngai no amũikarĩtie na no amũmenyereire rĩu njĩtĩkĩriai ũmũthĩ tũmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ
ndimwiraga haha niho mwamukagira ndeto gitau mugataukirwo na mukamenya kuria mutakoragwo muwe mbere ndayo na tutananjiriria njitikirie ndi muthaithe muthie na mbere na subscribe gikeno giakwa kana gikeno gitu twita family ya Kimuri ni tukinyie subscribers 100,000 tuigure apostle atwira twakinyia 100,000 akagura keki nene amwite inyuothe tuke tukenanire riu muthenya wa umuthi tukuhutia maundu makonie bururi nja wa bururi ni kwina World Cup na tukuhutio na family ni tuhutagia maundu makonainie na iroto mostly cihutagia family. So karibu sana njitikirie nyite apostle ugeni. Yes Apostle kwero atia gutire uru ndirakiona riu ndina mathaga makwa riu ni mani mo metagwo mathaga maya nimo mathaga ngona nyitete Biblia ri riu ni ithaga ni tools cia kuruta wira mwito-ini uria wititwo niguo mundu ratura metha na nyundo na chisel na mishumari macio nimo mathaga niguo nwanyita mawira ucio wathi kwi makanika mena thubana macio nimo mathaga niguo ona utungata-ini ugithi kwa mundu mugokore mbogo iria nyamu iria ekaga uguo iria thucaga macio nimo mathaga niguo na muthamaki ari mathaga make niguo niki wanyonia kuria Jakaranda ndina mathaga wihumbite uhigo ndari general ndiari muthamaki ndari general wanyita ndathiite kuu ndi general gwatha thi ya kiroho gutire bara gutire thakame gwitika maundu maya ri ungiona muthemu ugatire bismillahi auga atiriri wendi wa Ngai wikike ni njugaga mugaga uguo makiria ni wendi wa Ngai wikike let the will of God be done. Ugikaigwa mundu ni uga let the will of God be done murango ni wahinguka augite wendi wa Ngai wikike murango ni waeka atia ni wahingura murango na wahingura murango na ngoma ni kuingira wahingura murango wa Ngai na ngoma ni gutonya ungiuga let the will of God be done ni murango wahingura riu kibanja kiu wagitiga gifurati gitire na riri gitina directwo wauga wendi wa Ngai riu warekereria Ngai ni witu ithuothe ona ngoma ni wa Ngai ni kuri aremeire Ngai akiharurukio na guku tondu ngoro Ngai ni amuthuire ri angiamuragire atwehereria na ngitugiaga nituraga wega tondu riu ri ona ria twagire gwika ni guthii tucarie obici ya ngoma kuria ri tumwire koguo ti gutugia muno thiuka here mehia thi ikare wega tuikare twina thayo tondu mirimu ni guthira mathina mothe ni guthira indo ciothe ni guthira angithi twaherere Ngai tu ni ani ngimwira rimwe tondu nuna takataka ici ciothe nona nginya takataka cia makanitha takataka cia gona araguri niki ciothe ciokite ni ndu wa riu we ngoma obici yaku ikorwo gukunjuke twaranirie ngutware kwi Ngai tondu Ngai tukiri ndugu nie Ngai ni murata wakwa nitwarangagia nake tuthiaga ni okaga hau hakwa tukarangia nwanyita riu tondu ngoma ni aremetwo gucoka kuo ri tondu ni kuharurukia huku ri tungimucaria ri kana tuthie tumwaririe tumutware ri turi andu matwarwo gikacungu riu ni arenda ku defect kato tuethe muhunjia wa kanitha yake haria aya ni kanda cia moko ici ni kanda ici kuraihu muno na horo matimukuhĩrĩirio na hanini atiri andu makuhanĩrĩirie ndĩrona mũthenya ũngĩ makĩhingĩrwo nyũmba nĩ kũremwo nĩ kũrĩha rent angĩrigwo atĩrĩrĩ ikangoma harire nĩiguaga ngoma ndarĩ kĩndũ ngoma ndarĩ kĩndũ indo ici ciothe nĩ cia Ngai onake we mwenyewe ndarĩ kĩndũ angĩkũhe ngoma ndarĩ kĩndũ angĩkũhe twakĩiguaga tũkĩrwo ngĩingĩra kũu no anjie gũtwarithia rĩngĩ wanjie kũrutwo magongona gũtirĩ na ciake gũtirĩ ahũthĩra power iria kũhũthĩra nĩgetha ũgĩe gũcoka ahũthĩre power icio ningĩ gũkũgĩra na kũgĩra mũtumia waku na mũthuri waku na ciana ciaku. Koguo waingĩra kũu wĩharĩrie kwanyu nĩ gũthiĩ gũthiĩ tondũ okĩte kũnũha
ti guthondeka okite guthukia dominion tondu arakarire riri riria Ngai aciririe mathondeke mundu ungi thiini wa character na image yake riu ri Ngoma ndakenie tondu Ngoma no wari na dominion Lucifer no wathaga thi no wari on behalf no wari supervisor wa Ngai no wari manager guku thi no wa manager indo cia Ngai riu Ngai akiona ati ndeke ndehe riu mundu hiana donye kindu kihiana yani nyingire thiini wa kindu kingi njikare thiini wa kindu kiu nigetha ndiyathire indo ciakwa riu ndiraiguire uguo ri nake akiona inyu guku mutigwikara na thayo kumunyarira mwathi kwigarura uguo mwatonjia mwathi gwikonga matonjia riu nikio wonaga mathina maria mothe twinamo it is because ya kindu gitagwo pride mwitio mwiyagurio mwitio tumaruta tu uguo ni tutumaga kiu nikio kiundu kiria kinene pio kieheragia mundu hari Ngai tondu mundu uyu ari muini kuria iguru niyo mainaga kiria kwaya iguru ni wa mitongoragia riu akiona niwe tiganie ndirona mugethi handu gwicia ni gwaragia riu aikara waguonaga nĩndangiuga gũtirĩ handũ mũgethi inyuĩ thauti naigua thauti ĩyo ndĩramĩruta nĩkĩonaga andũ othe aini ona worship team ya kanitha pride taki au mendete waganu ni ona me kanitha-inĩ matongoragia ainaga ũkona kanua gakĩina ũkona kanua karaina no nĩ njangiri umaraya ukoragwo nao tondu matukĩtie ithe nĩmeroragira gwakwa kanitha ngamerorera ũguo ũkonera marehanire igũrũ ndigagĩrĩra marekanire atĩrĩrĩ ũkwanjia kũina ũinirie nyĩmbo cia Gĩkũyũ nayo ũngĩ ũkĩinirie cia Gĩthwaĩri nake ũngĩ ũkĩinirie tũcoke twanjie na worship tuinirie yani makabangana wega muno Saturday no rũciũ ũranyita microphone ya mbere mũtikomiona rĩngĩ athiaga athiĩte kawaida tũrĩmbo tũnuthu tukuota ndakanengere ũyũ ũngĩ atĩ nĩ Ngai hingo maragoca nĩ Ngai ũrĩkũ nĩ ũngenagia ũrĩa marehaga igũrũ na ngona towe ndanathi kũrĩ mũhunjia ũngĩ ngĩigua ningĩ amarehete igũrũ wĩona andũ marehaga igũrũ aya matĩrĩ gũikinyirio thĩ ndũkana makinyirie thĩ gũcoka kũrĩa kwa baba wao gũkorwo kũrĩ ũhũthũ gũkĩra kwa ithe witũ gũthiĩ kwa Ngoma nĩ ndagĩka na nuthu tondũ ministry ĩno nĩ ya mũthuri ũcio mentor wao nĩ ũrĩa rĩu kũmakũra kuma kwĩ mũthuri ũcio maige haha ũrabatara maige on toes ũgagĩthiĩ gũcenjia ũguo ũgakaringa rũhĩ ngamũcokia ũguo ũgakonia njĩra nĩ ĩno ithuĩ tũrĩ a mwena ũyũ tũtirĩ na kũũrĩa tondũ ũrĩa nĩamũragia webe nĩkĩ ũreka nĩnamenya nĩ mwene ministry ĩyo rĩgathiĩ kũrĩa gĩcagi kwanyu gũgĩthiĩ kũrĩa gĩcagi ũkore tũthuri tũrĩa twarĩ kuo tene nĩũramenya nĩ ndambĩrĩria barabara ĩno ya ũrũkaraho ĩkĩambĩrĩrio rĩ nĩ ndatwarithia itinga rĩa mbere iko kanyuĩte mũng'arĩ na mbutha atĩ mĩgũnda ĩno ya ũrũkaraho ĩgĩtinangio nĩ ndarĩ chief surveyor aigua gatirĩ ona kuota ona gwa gũthiĩ kuo gatirĩ no nĩko karĩ ga chief surveyor rĩu ndĩracothagĩrĩria haha ngarora andũ a Rũkaraũ by the way Rũkaraũ nĩ next week reke ngwĩre wagĩkorwo gĩkuũ nĩkĩo gĩratũma maendeleo mekwo rĩ nĩ Karaũ kwĩna mũgithi wega ũrakua no wokire rita rĩmwe ndiĩ ndawona rĩngĩ wandũ ũrokĩte mbũgi 20 rĩu ũroka mbũgi ĩmwe kĩongo na gaturera kamwe maracoka marareherwo mĩtũngi ya ngasi family 20 no nĩ kwenderio marenderio ngiri matiragĩbatiĩ maheo burĩ ngiri rĩ ũngĩoka gũkũ rĩ mũtũngi ciuma 2,800 marenderio 5,000 Ngai arabu rĩ nĩ marareheirwo boti
Ngai thirikari gũtirĩ ũndũ ĩtangĩka. Marehirwo mena boti rĩrĩ, mena boti 8. Imwe iratwarirwo gwa Kĩongo, ndemu ya gwa Kĩongo. Alafu Orosobat wĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Orborsat. Orborsat. Kwĩna tũtarũ twa kũringia. Ũcio nĩ Kabogo ũraheana. Ya ndĩroria atĩrĩrĩ, kandũ aya matangĩnyihanyihia bangi. Yani rĩ, kĩũria kĩnene mũndũ ngĩekũnjũragia atĩ karĩ kĩĩ gĩatũma mekĩrĩre hinya ũguo. Na kwariga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ta mbere rĩ, mbere matiekire ũguo. Matiekire ũguo. Haya, Emuru Andikiri rĩ, matiekire ũguo. Nĩkĩ karaũ? Nĩkĩ kũrĩa? Nĩngũkwĩra ũmũthĩ. Tondũ ĩyo nĩyo thiri Mũgĩkũyũ atarĩ aramenya. Tondũ nginya ona waikaikara rĩ, aigua mũndũ akiuga niĩ ndokĩra kĩroko, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngehũra maĩ ngataima kũrĩa thirikari. Anake maragĩra 2,000 o mũthenya. Matiraruta wĩra. Arĩ kazini yakwa ũkoragwo hau ũguo ĩ. Aranjĩraga rĩu ona nĩ ũgũbatara ũharũrũke. Gũkũ nĩ tũrĩire mũno. Tũrareherwo nginya kamũcere. Nona kamũcere gaka. Atĩ nokĩra rũcinĩ ngĩti-inĩ wakwa kabagi ka mũcere hau nja. Kabagi ka mũcere ke hau. Ona matiathiri kwaria nawe. Aca. Na kabagi ga fertilizer kaigua hau. No talking. Bata ihinda rĩa kinya. Reke ngwĩre thiri nĩkĩ. Na ĩno nĩyo ndĩrenda andũ mekĩre manani tondũ matiramenya nĩkĩ. Andũ marauga nĩ gũtugwo. Marauga nĩ gũtugwo. Hatirĩ ũtugi. Hatirĩ ũtugi. Hatirĩ ũtugi ona mũnini. Hena marengo me hau. Manene mũno. Nĩkĩo nyanjirie na kwa ngoma. Aya. Ministry ya ngoma. Akũgĩra, agwĩtia kanyamũ, agũtonyia kũnengera kanyamũ, acoka akwanjia gũkũrĩa. Gũkũnina. Rĩu kũhiana atĩrĩrĩ. Nyandarũa rĩ, ĩkuo kwĩna Aberdare. Koragwo Nyandarũa. Mbara ya Mau yambĩrĩirie Aberdare. Nĩguo. Yarĩkĩirie Aberdare. Nona harĩa twarĩ kwa Mũthee Kĩhĩko. Angĩrwo mama kwega kuraga mĩri ya mĩkongo ĩ. Hau nĩho mũndũ gwĩtwo Mũngai wa Ngai ambatĩire. Hau twarĩ. Hau nĩho andũ maumĩrĩire mauma mbara yathira. Hau nĩho maumĩrire. Na hau nĩho mokaga guotera riũa. Maume gĩthaka rĩ kwaheha mũno rĩ. Mokaga guotera riũa handũ harĩkũ? Hau. Nyandarũa nĩ poto. Nyandarũa. It's a poto ya wathani wa Kenya. Nĩgetha Kenyatta, thirikari ya Kenyatta ĩtuĩke stable rĩ, no nginya mangĩoragire mũndũ wa Nyandarũa wĩtagwo JM. Nĩwanyita? Nyandarũa rĩ nĩyo basket ya irio cia Kenya. Nĩyo ĩhũnagia bũrũri. Nĩyo ĩhũnagia bũrũri. Nyandarũa rĩ nĩyo ĩna andũ arĩa metagwo rĩrĩ, tũngĩmeta atĩa? Thĩinĩ wa bũrũri nĩ harĩ andũ makoragwo ho me unique. Andũ a mwanya. Andũ a mwanya mũno. Andũ Ngai ahũthagĩra gwĩka maũndũ. Reke nguonie. Ũngĩenda andũ arĩa matwarĩte andũ kwa ngoma mũno rĩ, maumĩte kũ? Nyandarũa. Nyandarũa. Asamido. Maumĩte kũ? Nyandarũa. Maumĩte Nyandarũa. Maina Njenga. Maumĩte kũ? Nyandarũa. Kũu nokuo kũgũaga mbarabu tene gũaga Europe. Kũndũ kũu ti kũhehu. Na ũngĩenda andũ arĩa matwaraga andũ kwa Ngai, maumĩte kũ? Nyandarũa. Ũngĩenda mũtumia, tiga twĩragwo anga Meru andũ ĩ, ũngĩenda mũndũ mũruti wĩra gatinga wĩnako igana kwa igana, mũtumia ũramenya gaka no wara na gatinga ka wĩra, thiĩ Nyandarũa. Andũ honest, andũ faithful, andũ sincere. Na aruti a wĩra. Na aruti a wĩra, thiĩ Nyandarũa. Wega. Nĩwanyita? Andũ matanogaga, andũ very faithful. Nyandarũa wenda arũi a mbara othe matongoretio nĩ Kĩmathi. Nyandarũa. Nĩwanyita? Na andũ arĩa angĩ othe marũire mbara, a Kĩhĩko, a Wahinya, andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai. Nginya ũmũthĩ ũyũ Wahinya ena mĩaka 109
no bado Ngai maragia na Ngai uguo 109 mahuraga story na Ngai miaka 109 muthuri uria wonire twi kuria wari Nyandarua kwa kihiko Ĩĩ. muthuri uria wagũire uria wanjirie mahoya riu ni thai na thaia Ngai thai thai na thaia Ngai thai thai na thaia Ngai thai baba ni twagucokeria ngatho ni twakuhoya twagucokeria ngatho riu haha niho twikarite ni kuhoya haha niho twikarite niguo Mungai wa Ngai agĩgĩũka agĩcoka agĩũka kĩambata agĩthiĩ na mwĩrĩ thai na thaia Ngai thai riu Jehova nĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa andũ aya nĩho tũkire rĩu twoka twagĩikara gũkũ thĩ na nĩkĩo mũgĩũkire gũkũ thai na thaia Ngai thai twarĩ o mahoya-inĩ ĩgo nĩ story matwĩra wenja Jehova rĩu tondũ ndĩrakena tũgĩũkire gũkũ na nĩtwarĩa mbũri na nĩtwakena mũno nĩ kũrĩa mbũri na andũ aya nĩmagĩũkire gũkũ na rĩu thai na thaia Ngai thai andũ acio mekuo Nyandarua nĩyo second main portal ũngĩnyita getha wathe Kenya second main portal nĩkĩo ona Ngeretha nginya ũmũthĩ matirĩ marĩkia Aberdare matũraga mamenyitĩte ona nĩkuo Tree-top ĩrĩ kũrĩa Aberdare nĩkuo mĩkawa ya athũngũ ĩrĩa strong ĩrĩa mekaga atĩ na maĩ mothe ma Kenya njũĩ ciothe ciũkaga Central Kenya rũĩ rwa Thuti rũĩ rwa Gĩkira rũĩ rwa njũĩ icio ciothe kũrĩa twathiĩte gũtaha maĩ njũĩ icio ciothe ciumĩte Nyandarua kũrĩa Aberdare nĩcio ciũkaga ci njũĩ mũgwanja nĩcio ciũkaga cikaingĩra thĩinĩ wa rũĩ rwĩtagwo Thagana rũgathondeka Thagana tũgacoka rĩga combine na njũĩ cia kuma Mount Kenya kũrĩa Aberdare rĩ kũrĩa Aberdare nĩ kũrĩ falls irurumo falls maĩ waterfalls maĩ magũaga mathiaga ũguo mita 100 kuma igũrũ icio mũtiũĩ kũrĩa Aberdare kũrĩa Aberdare gatagatĩ kũrĩa Aberdare gatagatĩ handũ ndege ĩngĩgera ĩgwe ona he gatege karega kũgwa hau na gakĩũrĩra na ndanaigua kĩrĩa kĩu nwanyita hau niho thuna ya Mũgĩkũyũ na kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kĩa ũrũi wa mbara nwanyita kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ nĩ thuna ya Mũgĩkũyũ ya ũhoi wĩtani nĩ gwĩtanĩra kũu no mbara kũrũa no nginya ũnyite Aberdare ũtorie Aberdare nĩgetha mbara ĩrĩa ũrabanga kũrũa ũkahota kũmĩrũa Olkarau ndĩrarũo nĩ Kenya Olkarau ĩrarũo nĩ G7 ĩno Kasongwa rarĩ nĩgetha mahote kũingĩra Kenya no nginya Mũgĩkũyũ atorio na no nginya base yake ya mbara kĩgongona gĩake kĩa mbara kĩambe kĩgũthũ wanyita nĩkĩo ũngĩrora andũ arĩa arahũthĩra thĩinĩ wa Nyĩrĩ thĩinĩ wa Olkarau nĩ Agĩkũyũ biũ arahũthĩra Kabogo kuma Kiambu wega akahũthĩra Moses Kuria kuma Kiambu Mũtahi Kagwe kuma kũ Nyĩrĩ agacoka akoya mũciaro wa kũu Kĩano etagwo Mĩano ithe arĩ cibũ Olkarau hingo ya mũthũngũ ũguo nĩ mwana wake wa kũu na nĩ mwana wake arĩ kĩ ya mĩtũkĩ ya kũnyita maũndũ na ihenya nĩ mwana wa Ngati nĩyo ngwethaga akuĩ njuge Mũmau Nyandarua nĩ ya Mau no rĩu ithe wa ũyũ arĩ Mũngati ithe wa Mĩano rĩ arĩ cibũ arĩa manyitanire na mũthũngũ acio nĩo magayaga mĩgũnda kũu acio nĩo nĩarĩa maganjire kũgaĩra andũ mĩgũnda kũu arĩa marĩ na mũthũngũ nwanyita rĩu kũnyita Olkarau ta Google na thimũ yaku ndĩnayo haha ta Google rĩtwa Olkarau meaning of Olkarau rĩu kũnyita bũrũri ũyũ
nĩ nginya ũnyite Aberdare ũmĩrutĩre igongona nĩwanyita thiĩ na mbere na kũgungu nĩgetha ũmĩrutĩre igongona warĩkia kũnyita Olkalau nĩwanyita Aberdare na warĩkia kũnyita Aberdare nĩwanyita Kenya. Rĩu kĩrĩa mbara ĩrĩa yothe ĩngĩarahũka kũgiria mũthũngũ ahande kĩgongona gĩake kĩa New World Order nĩ yathira. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrarutwo nĩ Kabogo, nĩguo wĩra ũrarutwo nĩ Moses Kuria, nĩguo ũrarutwo nĩ acio me kũndũ kũrĩkũ. Nĩkĩo gũtirĩ kĩndũ matangĩhũthĩra. Marenda kũruta billion, marutĩte rĩrĩ maruta birioni 1.2 marahũthĩra 1.2 billion. Ririkana Gasongo nĩ agwetete ũhoro wa 1.2 kĩgongona kĩa 1.2 rĩu arenda gũkĩhanda na Mũgĩkũyũ wa Olkalau. Meaning ya Olkalau ĩrauga atĩrĩrĩ, it translates to a place of big ants. Big ants in the Maasai language. Muthwa. Ni muthwa The name refers to a bustling agricultural township in Kenyan Highlands, which serves as a capital of Nyandarua County, located in the former Central Province. It is nestled between the Kirondo and Mokoyo rivers, about 40 kilometers east of Nakuru. The region is widely known as the land of milk and honey, and acts as a major economic hub for produce like potatoes and dairy. Yes. A land of milk and honey. Ugo kana nini ko? Ni nyada. Ereto ni nest. Niki? Ni nest. Gitara. Ni gitara. Keirio. The basket ya Kenya. Wanyita? Big ant. Muthwa munene. Muthwa munene. Ant representa ke? Hard working. Muthwa representaga ndonaga muthwa urutaga wira fiu. Uturaga uguo afu urangeraga queen. Wanyita? Ugo bururi uyu urangeragwo kumako kuria kuma Nyandarua. Ugo kihumo kia power ya Kenya. Wanyita? Ni Nyandarua. Na Olkalau niyo headquarter ya Nyandarua. That is why kunyita headquarter nwanyita Nyandarua. Kunyita Nyandarua nwanyita bururi. Wanyita? Ugo kire kiraruto ru thaa ici ni igongona mararuta. Andu agathogo. Na mbeca icio ciothe iraheanwo kuu cirauma source imwe. Nĩngũririkana mũmbunge ũretwo Gĩkaria arokire arera andũ ni ndoka na milioni 1.2 million oguo wanjĩra oka aramera ndoka nacio mũthĩ na nĩngoka nacio rũciũ na kũrĩa ndĩraruta itirathira tondũ marahũthĩra figure ya 1.2 tondũ ni 1.2 billion iria Kasongo augĩte araka kanitha ya 1.2 araka kĩgongona kĩa 1.2 ya kũrĩa State House. Nwajita? Basically ni Mũgĩkũyũ urenda kũgũrwo kĩa hinya. Na Nyandarua niye kũdetermine direction ya Mũgĩkũyũ. Ririkana rĩrĩa kwarĩ Kipipiri. Wendũ aciarĩtwo. Igwa gĩthiomi nau. Gũtirĩ kĩndũ Moi atekire kũndũ kũu. Andũ mokĩraga rũcinĩ magakora itingĩ cia thitima. Wokĩraga rũcinĩ ũgakora gwaku kwĩna thitima ũkarigwo nĩ amarekĩrire. No andũ a Kipipiri ni mareganire na kwendia Nyandarua. Nyandarua ndiendagio. Ona mbari ya Kenyatta nigetha morage JM no Nyandarua yendagio. Gũkĩrema. Rĩu aya ndiũĩ kana nĩ mekwendia. Cita no nĩ marutĩte igongona rĩkinyanĩru rĩa thũgũrĩ ya Nyandarua. Ni marutĩte 1.2. Nwanyita? Ugu haha hatirabatara rĩu ningĩ mũgũthane mbeca kwa mbeca. Nĩ gũtabanio mahoya. Ndungata cia Ngai iria nĩ kũu itabanie mahoya manyite tĩri marume tĩri ũguo mauge tĩri ũyũ wakuire maithe maitũ na twacokeria tĩri ũyũ maithe maitũ. Gĩgongona kĩu nĩ kĩagwa. Niĩ ngũthiĩ hakwa kũruta wĩra ũcio, but that is how the Nyandarua people
tondu already ni agure already ni aroge na mbia na ni aroge already ni aroge nanyita already megeterenge-ini agakinyaga haria akona ikiria UDA agathie kirira no uge haha ni no kwea toroya agakinya haria akona UDA ndakona kindu kingi tondu ni kigongona kia ngoma kiraruta wira akorwo mundu muhugu andu acio othe ni maingirite riu kwa Freemason na marauga ati ithuĩ ni kuoya toroya ni kuoya maroya ni mekumenya monete andu acio tuku ti kuoya ni hau ni gutahwo maratahwo ni soul marendia ni spirit nanyita nikio maratwarirwo ndiko ngasi yo yakana tondu ni ndutire igongona yakana mukamigucia inyuothe na kamucere gaka nako ni karutire igongona mwaria gai hahanda nanyita ugaikara ukiririkanaga ndungiriganirwo ni mundu ucio mundu kuhete irio cia ndari tondu irio cia ndari ni kigongona nikio Jesu marianire na andu nigetha kukiumira Judas irio cia ndari ni kigongona irio cia ndari haria hothe mukurianira ni kigongona riu haha ri between 7 days prior andu a Nyandarua mete athuri mete andu a kanitha mete kimanyitane moko moye tiri wanyita marume tiri ucio mauge bururi uyu witu wakuire tiri thakame yaitirwo ni undu wa tiri na tiri tuoya tiri ucio moye tiri ucio maucokerie maithe maitu mere maithe maitu ni turi atorie guku turuirei otherwise maikara uguo no makaringwo na riu igakorwo determinant kuria iyo ya guthwo ni twaguthwo Kenya ngima mugiko hari ari ni aguthwo koguo riu aria kigongona ni giathie tondu ni kigongona kia mugiko gitagetetwo tikura mena bata nacio riu arakihuthira mugiko mwenzake yes kakuhuthagirwo ki kamuthungu ahuthagira au ni amari ngati agikuyu riu maundu macio ni mekwenda maroro muno na andu ni kwendaga muno twariririe uhoro ucio wa Nyandarua eno tucoke tuthi ku matura-ini macio mothe andu a Ngai maingire ku makinyagithie maguru mao manyite tiri na njui icio igire he njui igire he rivers igire citakwatia ndua rukoragwo rumite Karau he mareo ni njui marewa na tathoma hau athoma ngukwira ni ruriku wiru nukwiritwo ni river nikio mararehe boti oko ndiramenya riu no ndirarigagwo Karau ri ehe maratageti mai maratageti thi nyumu na riera-ini tondu ndege kuu nacio ri nacio ndege ni irahoro wega citurite riera-ini minister ni agwa waikaikara ukona na nginya ngari nditu mathie na itire number plate citire cirathio uguo tondu mokete gucenjia irathimo niona tondu tukiumite Nyandarua ni takiri ndona Lexus Nyandarua ndona ni nukiambia guthu kana ni kuuma kiroko tondu acererwo gukinya wira niona ndacererwo ni jamu aca gutire jamu bara ko athondekire bara yaku na muthaiga haria muthaiga wikara muthaiga tathoma hau it is nestled between the Kirondo and Mukoyo rivers Kirondo na Mukoyo rivers riu gatagati andu mathi moe mai ma Mukoyo na moe mai ma Kirondo maaririo kugia andu akuruta igongona maaririo nigetha undu ucio wothe uthahurwo ni tuguthie tuguguthukana kuu he bata tuguthie ni gukuonera gwikagwo na teri wa kuu naguo twike uria wikagwo tuone uria guguthie na mbere tuthaithe tu Ngai tondu already Nyandarua ni thiu moko-ini ma ngoma Nyandarua already ni thiete moko-ini ma ngoma riu ri ngoretwo ngikuona na andu ahunjia goons ikari gatu gakora ruga tikuruga turaruga ni maundu ta macio ndirakwira ni kwambura kiondo kiria kirambitwo gia kwa ngoma nikio rambura riu ahunjia ndina ahunjia riu makiria ma 5,000 ahunjia cio ndiramona ingi muno maroka makaikara thi ngamahunjiria mundu matangirendia guthikiriria
Ndonire Ukamathomera. uria etagwo atia uyu wa Okirandi Etagwo Ciro. Ciro nayo Ciro bwana asifiwe sana uguo no agacoka mwena uyu bwana asifiwe sana uguo niguo itungati cikaraga itierewekaga Ciro na please nikwendete na ngoro yakwa yothe na nĩ menya he gacĩra karĩa ngeraga na gacĩra kau gatihĩtagia na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũrecognize ũguo nĩ ndĩrakũiguire TikTok nĩ mũndũ ũrandũmĩire anjĩra he ũmũthĩ ũganĩtwo nĩ Ciro Aya ndanakũrumia aja nĩguo ndĩrakĩmũra Ciro nĩ mũthaka we Ciro rĩ ekũrĩa Okrandi rĩ nĩ wife material nĩarĩa tamukaga ciugo mũndũ. But anyway, thank you Ciro maũnginyeria maũnginyageria ũhoro reke tũhonokie bũrũri twambe tũtige mbara twambe tũtige maũndũ tũkanio. Let's think about the country na nĩkĩo ona ndaheana ũhoro ũcio wa Nyandarua tondũ Nyandarua andũ marona campaign ti campaign, it's a global mission, it's global, nĩ mũbango wa thĩ ng'ima na mathi matuĩria mabu-inĩ ciao rĩ niho mariaraicire twambe twanyita Nyandarua nĩ twanyita Mũgĩkũyũ, twanyita Mũgĩkũyũ nĩ twanyita Kenya, twanyita Kenya nĩ twanyita Africa. Nĩkĩo Ebola ĩrarehetwo na gũkũ na haha ũguo ũramĩigua rĩu yona nĩguo ndoragia kayathire ya expire twatũra tũinĩirwo mahota kũgũtha Irani rĩ tondũ Irani mendagwo macaini ngirimiti ĩrĩa yendagwo ĩcainwo na ya effectagĩrwo kuma Mount Kenya mwena wa Nyandarua mwena wa kĩrĩa wananyukie ukayembora kaĩ twakeninĩirwo yathirire yakire automatic rĩu muoroto ũrĩa ndĩnaguo rĩu rĩ tũrahĩta peace caravan no nĩ kwarĩrĩria thayũ nĩguo toguo director nĩguo aratuonia haha mũcemanio tũrarĩ na kũrĩa kĩrĩa na kũrĩa Jakaranda no before mũcemanio wa Jakaranda nĩ twakĩrĩ na mĩcemanio mĩingĩ gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha ĩkariminate Jakaranda nĩrenda gũkuonia ũrĩa itũra rĩnyitagwo ũguo Nyandarua mareka itũra rĩnyitagwo ũngĩenda kwamba kũnyita Nairobi no nginya ũthiĩ Eastland tondũ Eastland nĩyo kĩhumo gĩothe kĩa maũru. Eastland nĩkĩo twĩna peace caravan mweri-inĩ wa kanana rĩ nĩ tũgũkorwo twĩna event 3 major events mweri wa kanana o cia kũmomora magongona igongona rĩrutagwo na mweri ũgagĩkaga maita merĩ. Rĩu ndona mweri mũgwanja gũtirĩ ũndũ tũreka rĩu gũtirĩ ũndũ tũreka tondũ igongona rĩrutagwo na mweri ũreka atĩa ũragaĩka maita merĩ. Rĩu mweri wa ĩnana nĩ tũgũkorwo na youth conference wanyita mũcemanio wa youth na nĩ tũgũkorwo na women conference wa atumia tarĩki 29 August 29 atumia othe na nĩ tũgũkorwo na mũthenya wa mahoya andũ othe tukawĩkĩra Nairobi gatagatĩ harĩa CBD andũ 10,000 10,000 tũrute iratũ tuoye bũrũri tũũcokerie Ngai. Andũ marute iratũ mweri wa tarĩki 2 August mũndũ wothe mũhoi Ngai tũgacemania gatagatĩ ga CBD gatagatĩ ũrĩa onaga marathoni ũkage karũgamia barabara cikahingwo nĩ tũkũhoya Ngai atũhe kibali kĩu kũhingwo barabara nĩgetha tũturie maru tũhere mehia maitũ ũtharia witũ ũici witũ ũragani witũ thakame citũ twambe tũrĩe bũrũri tũũcokerie Ngai. Kuma rĩu hau nĩ tũkagĩa na conference ya youth kuma hau nĩgetha tũgĩe na conference ya atumia kuma mweri-inĩ ũcio wa kanana harĩ ũndũ ũgwĩkĩka Kenya ũgũcontrol thĩ ng'ima tondũ nĩ harĩ kĩng'ũki kĩnene mũno gĩroka. Andũ marauga athikũĩki andũ marauga nĩ mũtumia ũmwe ũrathiomire ũraheanire ndũmĩrĩri rĩu andũ othe nĩ mararota ũguo gũtirĩ mũndũ tararota no nĩ mũtumia ũmwe anga wĩ Amerika ũraririe Kenya nĩ gũkũgĩa na athikũĩki rĩu nyonete tũkũrũbu tuothe God showed me a dream I'm crying wikea mũndũ sikingondi no wega rota but let us meet on 2nd of August munene na munini muhonoki no tari muhonoki maguni we ndui as long as you are a human being tweke ũrĩa Jehoshaphat ekire agĩta andũ othe 2 Chronicles chapter number 20 agĩta andũ othe akĩmera twambe tũhere mehia tondũ nĩ tũigũ kũrĩ mbara ĩroka Kenya nĩ mani kũrĩ ũndũ mũtarĩ mwega ũroka no niĩ ndirĩ ho amplify the hold down office of prophetic office
mundu wina prophetic office ni gukomandia komandagi maundu macio magatiga guka kana ngamera moke ni muguo kuratu ugo Musa eragwo nikio nyitete na guoko ni muti rekiathi gwatuika nyoka ringa ihiga riu mai magatuka kana rikauma mai. That's a kind of a system ira Ngai ararekereria riu ya watiere akua mwathani ni aranyonirie andu aitu nitugakua nitwerire andu aitu mwathani mwangiaga kunjigua aca riu ni giko Ngai anyonia thiaga ngeka ta withi cicio niguo ngurutagwo wa Nyandarua muthi ndi kirima-ini kia Ngong'u riu nderwo riu ni guthie nguikuruka Nyandarua thie kona ciothe cia Nyandarua ward ciothe cia Olukarau thie njike uria ngwika na njui-ini icio thie njike uria ngwika ndirabatara support ya mundu tugucomoka haha utuku tuthi twikira tureka wone maundu mothe macenjia wauga ni haria CBD haria archives au niho tukarutira igongona rira inene piu tondu archive ri niho thiri cia Mungeretha iria ciathaga thi ciithitwo hau archive na guku thi ri ni tauni ng'ima na guku thi ya archive na kuu thi kwi taneri i hau yumite kuria ona hindi no twa makia ambunge haria twakimagire mutia magire tukirigwo marorako macoka gucomokera na guku iguru mataneru-ini na guku uguo karigo morira kuna tigatagati-ini gaitu ona niguo mamenya kana gukorwo kwina thi ingi maikurugie na guku magikora tauni ingi na guku thi matikoragwo moi nikio wonaga thiini wa Nairobi ri he kundu kwi nyumba ndaihu na kwi nyumba itangiraiha ongerera igoti-ini tagera igoti-ini ogere igoti-ini uke nginya KCB uranyita uke nginya archive nyumba icio ciothe itiraihaga cikoragwo itingiambata tondu na hau thi hari karugano kangi kena guku thi uguo muthingi ndungienjwo koguo he kaundu kena hau uguo rungu ungirora uthie nginya parliament ta ikuruka uguo uma archive ngera KCB Kencom ikuruka uguo thie parliament thie Uhuru Park ambata uguo thie nginya Holy Family Cathedral uthie nginya kwa uthie nginya House on the Hill kanyumba karia ke haria karima iguru haria mbeca cirauma cigitwarwo na guku no nyita riu reke tutigire hau hari kaundu kangi ngwenda kugweta na kaundu kau ni kandakaritie tondu kuhurirwo thimu ni andu ta 100 me Qatar me Dubai me Saudi Arabia matwarirwo ni agent magicoka makiabandonu riu marite thina muingi muno ndeto ikuo ndeto ndira tumicirire ni tukumicirira niguo ni ndamera matunengere maritwa ma agent macio ni ngumobilize andu wanyita ni ngumobilize andu ni tugucerera andu acio nginya riu kire turamatuire ni nginya kuria maikaraga tondu ni mikora aya ma agent maya tondu marahurirwo thimu ati ni kuko kwina thina akamera caria wira na caria wira kuu amrathianga keke gutire kundu ngindwara thigari ndicikirite moko ha me muhuko thigari ciothe gutire ndu cingika riu nani ndakiuga ati ni wega ukire na thigari no ni tukumobilize andu reke tuoye data ya andu acio othe. I'm telling you my friend, we shall come to your house hari oguo na andu acio othe manyarire kie uko ni Gikuyu na aria mamanyariritie ni Agikuyu ukanyita. So we must stop this. Uyu no nginya undu turugamie ma agent ndamwiro ndamuhe mathaa 48 72 hours mukorwo mucotete mecio, otherwise we are going to deal with tumuwe mwimekora ona mukaga haha ngo ndimuhoere ni tumuwe mwimekora na ngi murarutaga wira guku gwakwa. Yes, I'm going to deal with you. Ni njikite research ni menyete ukoro wanyu wothe tondu ni mwakonire brother yakwa. Yes, makoni kimwe ni kirire turungirwo kaga kimukoni my brother ngiri magana macio no kimurekereria ni hingo ndamenya my brother ni wajira ndukenjetirie mbeca icio mbeca cia andu ni mugucokia na ni mugucokia na andu acio mukuria matigiti macio mwamarihithirie na kuu magethi gutecekera na kuu
Mumeraga mutire kundu mungitwaro ningumutwara riu. I'm going to take you somewhere. Wait for that. Ndiroka murango-ini wanyu. Ndatigira hau na ndagutigira hau. Tafakari. Tafakari. Wakora hari mundu utumite kuria na ni aranyaririka, sort them out before we come to you. Tutukari mwegorithetie tumacidanga tu CX tu takataka CX5. Yes, akimatu thiĩ nginya Range Rover. Angĩ magũrĩte nyũmba nginya maragũra buroti Runda. Na mbeca cia ũici. Na mbeca cia ũici. Hapana. Maragũra maburoti nĩ kwambatia marabatia maburoti. We shall deal with you academically. Nĩguo kiuga we nĩguo muga. Ti academically. Nĩ atĩa? A pedicure. Academically. Nĩ mapedicure. Tiguo thayũ, Ngai akũrathime, namba cia thimũ nĩ cio ci hau. Hũrĩra thimũ. Ta Sunday tũcemanie kĩgongona-inĩ. Ngai wa muoya marathime na meke maũndũ mega. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.